gwa mabuku thikũ ici nĩ mũkũrĩrwo mũno nĩ maũndũ marĩa ndĩracoka kũrutana. Rĩu ũkorwo ndũrĩ na ibuku we menya ũrĩa tu ũgwĩka ũgĩage ibuku na karamu, tondũ maũndũ maingĩ nĩ megũkũhetũka haha na nĩ ũkaremwo kũgĩa na mũthithũ wa maũndũ macio. Nĩ ngwenda kũruta apology kwa sababu tuko na shida ya TV yetu na sio sisi. Upande wetu tuko sawa, shida iko kwa server za Pang kule Limuru. Ndiona andũ aingĩ makĩandĩka ũhoro wa TV thĩna ti ithuĩ signal itũ ĩ sawa, thĩna wĩ kũrĩa Limuru satellite-inĩ ya Pang. Na nĩkĩo mũrona rĩu TV nĩ kũhang'ĩte kuma hau twanjia gwĩkĩra nyĩmbo tondũ tũraciĩkĩrĩra server ya gũkũ. Server ya Limuru niwe taramũkĩra signal itu, lakini ikiwa sawa tutarudi na mtatuona, but we have alternative. Kimbia YouTube, kimbia Facebook, ufuata ibada yetu hapo, tondu maundu maya makagwo ni andu na andu no ari amwe na kindu giake ni mundu no gikaga atia no gikorogocanaga rimwe. Kwa hivyo upande wetu tuko sawa, upande wa Pang ndio wako na shida. Na tondu muthe ndienda tuthie teketeke ndacuthiriria ni ndirona Karo Mwaura. Amen. Ndiona Karo Mwaura hamwe na ithuĩ na githĩ ti mũini no tũmũgiria atũinire rwĩmbo rũrĩa wake rugaga atĩa aina rũrĩkũ warĩ kũ ndũĩ Karo nĩ arona tatĩ we warĩ kũ we wangorete kũ kwĩna he rũngĩ rwake bado nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjoe mũno we ũĩ ũru wakwa watamawega makwa nĩngũkwenda mũno we wanyendete ũĩ ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrĩra mwene gũkũ reke mwene oige tondũ nĩwe waheirwo ũguũrio. Na nĩndĩrona twĩna Mr. Ash. Mr. Ash nake nĩ athomire hamwe na ithuĩ. No wĩinaga rwaku rwetagwo atĩa ate Africa ate Gĩbũi revo ĩngĩ ĩnĩ etharwa Mr. Ash wĩtagwo revo ĩngĩ, arabu warĩkia na nyine rwakwa rwerũ cio ngĩ we warenga mwaki-inĩ haku arĩa angĩ matirarenga na nĩ nyine rwakwa rwerũ arabu hunjie nĩega au githĩ ti hega handũ hau handũ ha kĩgoco gĩkĩ gĩa thaa ici rĩ twĩtĩkĩrie ndungata ici tungate Ngai. Nĩndĩrona ũmũthĩ tũcereirwo nĩ andũ aingĩ. Ũyũ nĩ ũcio wĩna mĩwani we waumĩte gũgĩũka gũkũ ũyũ wetagwo atĩa Faith Cool kana ũrĩa aire Karo ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ. No ũngĩ mũgeni atwagũthiũrũrũka ũyũ rĩ werĩ nĩkĩĩ kĩragũthĩnia athiũrũrũka haha ndera ndũng'ũ ũngĩina ũguo ndũng'ũ ũngĩringa thĩ ũcoke bounce ta gatenethi. Amen. Naona tuko na wageni wengi sana, tutawatambua vile ambavyo mmetutembelea leo, lakini kwa sasa nigetha maundu ma mothe moke maigiranite, it is our giving time. Hallelujah. It is our giving time. Ask your neighbor, why do we give? Ask your neighbor, why do we give? Amen. We give so that we can restore hope to the hopeless. Wacha kukaa chini, bagi itakupata juu. Bagi eti yaku ndumihurire thimu ya bate. Kiria gitumaga tuheane nigetha tuturie mwihoko kuri andu aria mwihoko wao rathi gwika atia. Kama saa hii nimepewa story na my PA Bwana Ndungu. Wapi hao kasichana ka dancers kia kairetu kau. Wapi hao kasichana kamekaa nyumbani miaka 2 gaitarite mucie miaka 2 na ge form 2 na nikadansa haha. Wapi hao kasichana nikadansa kalipo ofisi
akakuta ndungu. Why is her? Why is she? Why is her? Nigetho kokimwe. Githoko ni jui thina ni gubanga. Na gitipakagia tondu kio gikuyu gia thuku. Ona one mathukagia gikuyu gitu itiguo. Wapi hao wasichana? Hebu niletee hao wasichana. This is the reason into why I call people to give. Bwana Yesu atukuzwe. Sio nitajirike mimi najitafutia. Ni kwa sababu ya watoto wadogo kama huyu. Where is that girl? Kimbia hapa. Kairetu gaka ndo Ngai. Ngai karete muci miaka iri. Akakirigwo na ithuĩ JCM tuna miaka 3. Kuja hapa. This is the reason into why we give. Unaitwa nani? Jesin Tangina. Wazazi wako wanasoma hapa? Umesoma hapa muda gani? Umekaa hapa miaka ngapi? Wacha kupiga roho. Wazazi wako wanasoma wapi? Hawaendangi church. Wewe ndio unaendanga, kwenu ni wapi? Betegi. Unatokanga Betegi? Unakuja hapa? Na kwa nini umekaa hiyo miaka yote na mimi niko hapa na unanionanga na hujawahi niambia? Hujawahi ambia hata kiongozi wenu wa dansa? Mike ni nini? Kama uro. Okedo isi kuhana gutheneka. Kana kakari. Gatithiete cukuru miaka iri. Unasomeanga wapi? Machakos. Pesa sauti. Machakos. Machakos. Kule gani? Le? Ian mix. Huko ndio unasomeanga? You've been at home for 2 years. Yes. Because of school fees. Yes. Na una dancingi hapa kila siku. Yes. Na hausemi. Mwana ikalete muslimu ya kai. Ne form 2. Uko form 3. Unafaa kuwa form 3. Nafaa kuwa form 4 side. But unafaa kuwa form 4. Sasa itabidi urudie form 3. Form 3. Kuna miaka ngapi? 18. Niwe wake sokera. Hiyo ni miaka mzuri. Arudie form 3. Na sasa jutamu ni kuisha. Gajira itogwe kate andũ akai. We aigua nĩ ritha arĩa mũtigĩtwo. Gwĩke atĩa? Arudie form 3. Sai nikirudia. Sai sizirudia form 2 ni CBC na mimi sijarejista. Wewe si wa CBC. Kwa hivyo unafaa kwenda form 3. Yeah. Nirudie form 3 mimi ni wa 844 mimi wa CBC. Sasa utaenda form 3 tu wewe si wa CBC. Sasa ulikuwa na deni ya shule? Yeah. Ukitoka Nilikuwa ngapi? 32K. 32,000 only. Guy. Give that the two. Nisije tumire mwana atige cukuru riwe gucokera form 3 eguthi form 3 na shule watakuchukua. Nimeambiwa nijipeleke niende nijue kama watakubali. Ujipeleke ujue kama watakukubali. Hai. Weke atia. It is your giving time. Aende shule asiende. Tikujira aende. Ni muge okorwo ni murahotha muhothi wa umuthi umurihire cukuru miaka wetigarite. Mutatoa sadaka ya leo imulipie hiyo miaka 2 imebaki. Haya, mimi nitalipa balance yenye alikuwa nayo yote shule.
Nitalipa balance na nyinyi mtoe sadaka ya leo yote. Dungu utafanya nini? Kuheu, kuihokereu. Niwape gari ya shule yangu. Mwende na yeye shule. Aya, iro no kinya tiu teregete. Wena na siku. Wokerera uki. Nigata mundu we mwena siku go mwena kapuku ne kata muri atia toku. Demu ihokere. Wena siku. Nyina siku ni aruagire right ya twana tutu na nikyo araheirwo award. Nayo nitugukorwo tukimikukwira oro riu ha. Mutigirire ni mwathie cukuru iyo. Mutukue gari yetu. Mwende mtukue wazazi wake. Mwende shule. You clear the first balance. Alafu ulipe miaka hiyo ingine 2 imebaki. Asome bila kurudi nyumbani. Niki. Tini hapo ni sawa. Tini nimekupanga. We have to rescue your future. Wewe uwezi olewa saa hii. Uwezi ajiriwa kazi na mtu saa hii. Uwezi ama utaajiriwa kulima. Utaweza kukua nguo na kupandisha kwa ghorofa ya 4. Si sasa tuokoe maisha yako. Ulikuwa unafua. Pia watu. Ulikuwa unafua nguo wapi? Ulikuwa umeacha shule unaanza kufua. Ulikuwa unaenda kibarua ya kufua nguo wapi? Hapo kuna iko karibu na hapo. Ndio sasa tukopeshe vitu. Nalipo pesa ngapi? 200. Hapana. Lazima tuokoe hii future bwana. Lazima huyu mtoto arudi shule. Hata kama watamchukua the remaining camp, wamchukue aendelee na masomo. Tusimweke nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Tusimweke nyumbani, and that is the reason in why JCM we give to restore hope to the hopeless, to rescue future to our children. Mwana inete haha na wamuro no aruo muthe aina haha ndungwara nyonya kamuri mwana ndikwara dance boni kitate tu maji mwina kururia mwika murite gukucia biashara mweri rora kururia mutare ola kururi dumurore tuta turathira handu nie na boni na ndungu na Reverend Joy na Chris na mutumia wake tuthamaki tuigana uko turarihire 7,000 kabaingiro ikiramo twarike nyambuj muriye githari igana ria 50 pesa icio ingĩ tucidie school fees. Mwana no kinya thome mofa mwana ne guthoma kada guthoma Chris mwana ne guthoma kada guthoma Jamas mwana ne guthoma kada guthoma Gathuku mwana ne guthoma kada guthoma ne guthoma Mr. Charles mwana ne guthoma kada guthoma Mrs. Charles mwana athome kada athome mwana ya athome na tukikamata kuona tamu icio ingĩtigarĩte ingĩgũrĩra mũndũ no cigũrĩre mwana future agatiba muhothe nigetha mwana ũyũ agathii. Bwana Yesu atukuzwe. Na muhothi wa rita rĩrĩ ndũgatwarwo fed uthie cukuru mwana ũyũ nĩkũmũrĩha balance ni ĩrĩa ararĩ nayo naguo muhothi ũmũtonyie cukuru. Bwana Yesu atukuzwe. Ati alipo nao ni muhehaga muno. Yajorie watu wangu hai. Nyinyi ndio asome asome. Mwana no kinya athome. Eros ukae hapo. Leo wanatoa sadaka ukiwa hapo. Kinya ageni tutikoba kumutapura. Tabite kuhotha mwana ya athome. Simama hapo. Mnahodha mwana wewe ha. Hata wale wako online sadaka zenu zote zinaelekea shule ya huyu mtoto. Tutikikora na mwana haha aratoinira uguo na ithio no kurugaruga haha kiruruka tengera na mwana ule ugio future nigukwira irakwira witeithie nao ni aroneka ti mwana mukiku
ona kumurora uguo ukimurora uguo no muri no na tofauti no nginya mwana uyu lazima asome. Bwana Yesu atukuzwe. Our giving today goes to her school fees. Dongo kugihoteka as early as possible tene rucio oya gari tene kumwira ndekora mukuyana no menye kana mehira mukanene ugutwara mundu uri gugutwara ona samata aigwa ni ugu Elias kaenda uri kuigwa ni gwera gugutwara. I think no woe bani ere nene mutie kinya rucio mutigire ne mwakinya cukuru mumenye situation ya kana gaka kira batarania turihe akone ge kujoin cukuru rita rire gatyo akowe weterera mweri uyu uthire tondu kwa marahinga geterere kahurwo uniform getererio wega ka join next term onokorwo ni form sisi tutakugojea atuna haraka miaka na 18 ukurikia cukuru wina 20 amwe guku maranyarie kana 20 iyo ukoredi masa taniangusha niangushe narudi shule. Umesema uko ready kusoma na usiniangushe. Sawa sawa. Ujue ukimaliza ukiwa na 20 mingine 4 bado uko sawa. Bado uko sawa. Ni mapema. Bwana Yesu atukuzwe. Simameni tuombee sadaka yetu. Na kila mtu aseme jambo kwa sababu ya huyu mtoto. Just open your mouth and speak a word. Ila mwathani ohorithanie family yao no kia. Because poverty is the source of what we can see. Koro gutire thina kwa mwana uyu ni agithomete no tondu wa kigongona kia thina turaririe haha horo wa strange altars influencing your life. Poverty is the strange altar that influences setback. Her setback is influenced by that pain. Just say a word so that God can realign her destiny. Au saitani arenda mwanayo au mererine ya githomo ni turamucokia ho so that the destiny can be realigned. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo tunapojitolea sadaka zetu na fungu zetu kuelekezea mtoto huyu ambaye matumaini yake yalikuwa yamefika mwisho kusoma na akaingia katika kazi ambazo hazimpai katika miaka yake. Natangaza ya kwamba yeyote atakayeelekeza mkono asubuhi ya leo kwa sababu ya masomo ya msichana huyu, watoto wake wasipitie hali kama hii. Ninaomba baraka zitokazo mbinguni zielekezewe mtu yoyote ambaye atafungua mkono wake na pesa zake, ili kuanzia siku ya kesho matumaini ya huyu mtoto yarudi. Natangaza ya kwamba siku ya leo, baraka ya leo ni baraka ambayo inaonekana na itaguzika. Bariki walio hapa physical church, bariki walio kanisa zetu za mitandao. Baba wetu wafanye mema, walio hapa nchini na walio nje, walio na moyo wa huruma na moyo wa utu. Baba wetu wa mbinguni ukawaonekania. As we give, how we pray that the blessings of God shall be paramount to us in this month of July and the rest months that are remaining in the year 2026. And we pray this trusting and believing in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Wale ambao wako katika mitandao, namba zetu ziko hapo 625 account JCM 2023. M-Pesa namba iko hapo. Na nimesema leo sadaka ya leo inaelekezwa katika masomo ya huyu mtoto. Na kama unasikia uko na mchango maalum ama rasmi, unaweza taka kuniletea kwa sababu ya huyu mtoto, ama utume mtu mmoja mwenye ako hapa, tumana na itanifikia. Praise team, give us a number as we give. Wewe utasimama hapo, hawa watu utawaombea hawa lazima utawaombea wakimaliza. Wacha wakuangalie, waone ambavyo kanisa linafaa kufanya wakati kama huu. Praise team, give us a number. Go hana detoshake daiwa emoga dererie kanalemo damakimona emoga idani aziduaga. Go hana detoshake daiwa
kaere yakunyonia maundu manene na meinya maretoe na namwita njiguaga Tithers and thanksgivers. $32,000 waithira aikaraga haria gwitagwo wakene na ni mwe mutumia ucio ni anyitiriire muno gwaka nyumba ya cucu wa mwaki iria ndirenda gutangatha ndikwira muthenya uria akamihingura itanathie UK. Mutumia ucio nake oiga utadungu atatumwa ununuliwe uniform zote na viatu mpya za kwenda shule. Sawa, ununuliwe na kila kitu unataka useme. Kama huna bag useme, kama huna vitabu, hiyo pesa nilikuwa mimi nilipe nayo, ndio nitakununulia nayo vitabu na viatu na socks mpya, ili ukirudi shule waone kuna Mungu. The God you are dancing for here is a God who sees. Gayusio mwana ya arainagira na to ile ile ha gayusio ndio atadonaga. Naona watu wote hii ni school fees yako. Bwana Yesu atukuzwe. Hii ni school fees yako. Kwa hivyo ukiwaona wamesimama hapa, uanze kusema kitu moyoni mwako, kwa sababu hawa watu wamesimama hapo kwa sababu yako. And I want to declare on this altar. Nipatie hii mafuta niguze. Acha nikutangazie. I speak on this altar that you shall become a great woman in this nation. In the name of Jesus Christ. Wherever your parents did not go, you will go. Where your family members have never stepped on, you will step on. The nations they have never entered, you will enter. We release the grace of the Lord upon your life in Jesus' name. Wacheni niwaombe kwa sababu ya huyu mtoto. Mwathani cũthĩrĩria andũ aya othe marũgama haha na rĩtana rĩmwe tu kuheana mĩhothi yao na icunjĩ ciao nĩgetha cihonokie rũciũ rwa mwana tũtoĩ tũtiũĩ aciarĩtwo nũ no nĩ orire nyũmba-inĩ yaku tondũ nĩ oĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ wega na tondũ mũthenya wa kiumia Ngai tũkĩarĩria ũhoro wa magongona haha marĩa matũmaga andũ mahinyĩrĩrĩke nĩ watũgweteire kĩgongona gĩtagwo thĩna no kiuga kĩgongona gĩtagwo thĩna kĩarehirwo nĩ Saitani nĩgetha gĩconorithagie andũ na gĩkaiya rũciũ rwao. Twatangatha nĩ tondũ wa mwana ũyũ kĩgongona gĩa thĩna nĩ kĩunĩkaga kwao mũciĩ ona korwo tũtiũĩ aciari ake Ngai wa matu-inĩ o harĩa hothe marĩ twaria kũgacĩra kwao twaria gũtherema kwao nĩ tondũ wa mwana ũyũ mĩrango mĩerũ nĩ ĩhingũke mĩciĩ yao nĩ twaregana na kĩgongona gĩa thĩna igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩaka ĩyo ĩrĩ egũkorwo arĩ thukuru nĩgetha arĩkie form 4 Ngai ũkorwo wathondeka mĩaramano nĩgetha akĩrĩkia form 4 moko mangĩ menatha nake manĩrĩrie mwana ũyũ na andũ aya Ngai moimĩra nĩ ũndũ wa rĩtana rĩrĩ rĩa kũhonokia mwana ũyũ. Ciana ciao itikanage gũthoma, ciana ciao itikanage gĩa kũrĩa,
ciana ciao itikanagere kwihumba, ciana ciao itikanagerere giconoko thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wi guku na wi kuraya ni tondu wa kigongona kia wega kiria mambararia iguru ria mwana uyu, nao mambararie kigongona kia utugi na kigongona gia kugacira. Ndamathaithanira uguo ta ndungata yaku, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. You are all blessed as you give on behalf of her education. Katika jina la Yesu. Rimwe twikoraga tukerera Ngai, tukamuthaitha tukamwira Baba tuingĩrio na tondu nĩarĩha aigua kĩrĩro gitũ atuingĩria tukariganĩrwo nĩ kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, ndoka gũcokia ngatho Baba nĩkũiga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, ndoka gũcokia ngatho Baba nĩkũiga nĩ wega. He mutumia ukoragwo bũrũri wa UK etagwo Ciru Ndegwa, na Ciru no anyitagĩrĩra mutumia ũrĩa mũkũrinu ukoragwo harĩa nĩ tondũ wa kana gaka nĩ atũmĩra ndũng'ũ 10,000 Kenya shillings. Kamuhuro wajira u Francis Wakuku nake nĩ atũmĩra kamuhuro 3,000 Kenya shillings. Betha icio ciothe ũgwĩkĩra akaunti-inĩ ĩyo ya mũhothi, ĩkĩrai hau ciothe irathiĩ gũteithia mwana ũyũ. Cikũ ũngĩarũgamĩra haha harĩ andũ arĩa mena ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Andũ arĩa othe meheana nĩ tondũ wa mwana ũyũ, na imesemekana ukitoka kanisa, kwa sababu mtaenda shule kesho, uende salon na italipwa. Wakene oiga kauma gũkũ kagere saruni gathondeko arihe kainoke geterere rũcio ndũng'ũ akĩmenya kũrĩa uniform ciao cihana, ugacoka cukuru we very new, uga very new macoka cukuru we very new. Niĩ nĩ niite wa ciana iria ciahinyĩrĩrĩka, na uende uambie wazazi wako hatukuwa tunafanya hivi waaibike, tulikuwa tunafanya hivi ili tukuokolee kesho yako. Are we together? Na uende uambie mom and dad kayure ndathire gutungatira JCM ni andeithia. Amen. Kienda nyumbani uambie kayure ndathire gutungatira JCM ni akatea ni andeithia. Ngai nĩ mwĩre Hana acemanirie na Ngai ta haha, akĩrwo nĩ mũtungatĩri wetagwo Eli. Eli akĩmwĩra inũka na thayũ, Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Mwana ũyũ nĩ acemania na Ngai wa Isiraeli. Andũ aya mena ngatho cia mwanya tondũ harĩa ũndũ Ngai ekĩte mĩtũrĩre-inĩ yao. Mũndũ ũyũ rĩ oka harĩa nja ũyũ anjĩra bishop mwaka ũcio ũmwe wakwetire haha na ngĩtĩkia atĩ Ngai nĩ akũhakĩte nĩ ũrĩ ihaka. Maguta marathimaga mũndũ wa matĩa, angĩkorwo andũ matĩĩte matirĩ ũndũ magagwĩkĩra, no ũrĩa wametĩkia nĩ mamũrathimaga. Anjĩra mwaka ũcio ũmwe Ngai nĩ amuonekanĩire, na mwanake ũyũ okaga akoiga akia TikTok akauga ukitaka kufunga maji unaweka pipe pande hii unaichoma alafu inapeleka maji kabisa. Etiko ugaga ndamũrathimĩra ngari harĩ. Ngai nĩ mwĩre Ngai nĩ ekaga maũndũ. Eko Sam Babi Sam ule wa live Chris ndio Sam Chris. Ngai nĩ mwĩre Ngai nĩ areka maũndũ no andũ matirakuo nĩ maũndũ maya. Mwanake ũyũ roka Ngai tutage mawĩra mamwe nĩgetha tũkamenya kana gũkũ nĩ kũrĩ Ngai.
mwanake uyu okire kimweka mwana kanini muno na ngimutwara kuria TV kuria Kianda akigira kou akianjia kuoya kamera ici na gutungata kanitha-ini uyu mwanake uyu enyihia guku o agitindikagwo ni aria marari na icoka enyihia tungatira Ngai akioyaga kamera uguo atuika director wa TV o ndi nake nikio muona acomoka kuria tondu niwe wiku umuthi mwanake uyu ona atari wira munene na itamuhea mucara munene rorio muona ngirathima haria ni yake na araruta wira mwega muno ndenda mumuheage wira tondu wira wake ni wa guthamia andu gukwira indo kuma haha agutwarire haria urenda inyue Dante mukoragwo miako-ini ni aragukwira indo ciaku cia mwako mwina maheni tondu maheni ni muturaga indo ni mukoragwo na mawira kiria giothe mwenda kiritu gikuo mukahe mwanake o wira tondu rorio uyu haria ni yake uyu. Bwana Yesu atukuzwe. Leo noyo koragwo igoro yakwa ya gwaka andu matuike kindu. Bwana Yesu atukuzwe. Chris, I'm so proud of you. Ati kindu kiria kinini wonaga ndimwiraga group-ini ngamwira kiria kinini wona kimenyerere tondu na ithuĩ ti nyingĩ tuonaga ni kumenyerera kiria kinini tuonaga akimenyereire nginya aragura rori riu uyu andikite muthuri mucirika wa guku Ngai abanga maundu mangi magathakara muthuri wa kanitha wa guku arendwo riu we ni dereva riu we wira andikitwo ni mwana wa kanitha riku rucio ni muthaka gati muthaka. Bwana Yesu atukuzwe. No wega tukaraha mawiko maya maria Ngai ekite. Kabenso ni ararugama kuria njiri kuria gwitagwo ruguru wone na we wone ona ni arugama kiria tawanya murera mamua merine ndo ni arugama hau kwina undu Ngai ekite ungiona rugamite ale undu Ngai awikire. Kila mtu hapa hakuna mtu hajatendewa na Mungu. Sikuna marari kihita noini na agitwira tumuvutire guku na ahotanite kindu gitagwo award cietagwo Golden Voice East Africa Award. Grace Wanjiko Muteru ndungihura rohito tiwe na ahotanite jamu itagwo Corporate Leader of the Year na akaheo certificate agire toyaga ukenaga ona korwo award ici muituka na mbia gaka no gaguteithie muno gaka nie ni nditainya na citeithagia muno ndona kana na heo kuga ino ni kuga na ri ni itaga Poime Grace Wanjiko Muteru for emerging as the Corporate Leader of the Year of Golden Voices East Africa Jivea Award 2026. Riu ithui ni twakena hamwe nawe. Sara wa Ibrahimu augire atiriri andu acio mauga ni ngugia ihu akiuga na maria makaigua tondu ndagia ihu ukuru-ini nie ne njui ona aria makaigua ni magatheka hamwe nani ona wege andu magatheka hamwe nani ikirwo kiundu kiria wonaga totangigia thiini wa ritwa ria Jesu na nio kanigetha acokie ngatho. Riu kanitha-ini uyu nitureheirwo iheo tureheirwo iheo kwina andu makenetie kapenso na tondu gucoracoraga nikio etagwo kapenso ena andu eri acore andu a Ngai mutigatheke agacoka mundu amahea karangi meti o uria mahana noguo mauma. Hi church. Mundu arakiuma o uria akoragwo ahana ukandungu niwe ai okay o gaka no kega wigite mucii andu ucio niwe ndo Ngai wai mahoya-ini aya korori anduke no ungi uhana guku kururia ni mucore na tondu Ngai ni arahire kururia
undu ungi mwegega ni kumutakathira na nitugathie ithuothe riu gaka ndio guthi kuiga hau urugamie hau nigetha wirage Ngai arathimage muthuri uyu tondu mundu gugwiciria gucore na agagucora wega kuri uki uranjorete akandehera mbica guku office ndarora biu ndirona ino ni ngoima ukona biu utinie ona mbica imwe cia guku ria office uriga gwate riu weri uyu wanjore tondu ndirona biu utinie. Kwa hivyo nataka msimame hapa niwaombe twire Ngai ni wega. Haha hena indo cia mugunda twareherwo hena indo ingi cia mugunda twareherwo haha na ni kimera kia mbembe ndona ni tubebe twa Ngai aromurathima na mweke wega. Ngai ndi muhoya Mwathani tore turaga muoyo thiini wa ritwa ria Murugo Jesu Kristo uria wakuire na akiriuka tuthiririe mbere itu Mwathani. Hena andu mokite mari na icunjĩ cia ngatho ona irio ciao cia mugunda tondu nicio mahete miro yao ya mbere na magakena na andu aya Mwathani marugamite haha mbere ni tondu kuri undu wikite muturire-ini wao ukamakenia na mukamaiguithia wega na tondu Ngai ni utete igongona ria ngatho cia mwanya riria mundu umagira akoiga nie ndathie kigongona-ini kwira Ngai ni wega tondu ni mehitite ngoro-ini ciao makiuga riria Ngai ukanjika wega na nie ngacoka Shilo nigetha kwire ni wega. Na riu Mwathani andu aya mari haha mbere yaku ngiguthaitha undu ucio umarathimeire umanyitithanirie na muturire wao utuike mwega no nyite kaimana. Ario honetie mahonie tene na tene, ario mahete mitoka mimenyerere no mamenyerere, aria mahotanite ngerenwa na ario keneirie ciana ciao Ngai wa matuini uromaturirie gikeno giki nacio ngatho icio gukinyira ta mutarariko mwega wa ufani uria ucinagwo kigongona iguru ni Daudi Ngai wa matuini nigetha nawe ukenereruke na ithuĩ ta kanitha nĩ twakena hamwe nao kuona nĩ ũmaririkanĩte. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, amen. Mtaweka hapo sadaka zenu. Leo tumesema ona ngatho tiote ngarĩhĩra mwana ũcio atĩ andũ acio maheo iheo ũyũ nĩenda kũhũrwo mbica ĩmwe na ini nĩndaheo kĩheo na kia Reverend Joy. Oh my God, nani perfume tondu kuniendagia perfume athie maharia hake adeheraga perfume kale to Supremacy Collections editor Afnan riu ni gutararika no ndihake thaiti tondu riu ri mundu kiuhea perfume guku ni Jamwas ndagi eki ati ateoriga rari China na mumununulie huyu sababu anauza mzuri sana. Mtu akikuta kwa kitu hataka anajikwira moyuthio mwega kaka ni gatarari kaka niko ndira kagike ngaheo irinya ndege aya kurati na gutongie na rathime wira waku ndugutaenda nayo pale asa ni njui ndung'u na perfume nuru wasema na ndung'u akaigua ndung'u anuga wega ni perfume jin atigera umetha-ini jin. Amen. Mungu wetu awabariki. Hena kaundu ndung'u enako tamakada